Mũingĩ wa gituru ni ugite ciigana kuria kaihu na gacukuru moete indo ciao cia wira na kwambika mihang'o ya gwĩthondekera daraca ya kunyitithania bara iria yatiganiirio miaka itatu mithiru ni contractor wahetwo kandarathi ya miaka daraca iria iri bara-ini ya gituru guthii gicagi-ini guku makiuga bara ino nyitithanitie kaunti ithatu aricio Murang, Kiambu na Nyandarua. No injinia wahetwo bara ino ake atigire atharia daraca agiaka daraca na ndanacoka guka kumithika eno mukuona yarikire ina miaka iri kuma yarika na matire mathika. Barabara ino ya kuunganisha kuma gituru guthie Githumu na ni barabara inyitithanitie kaunti nyingi muno ta kuma Murang, Kiambu igacoka gathie Nyandarua tondu na ngari ciothe cia Njabini igeraga barabara ino. Kumana na guthuka kwa daraca ino atwarithia a nduthi maugite makoretwo magitunyo nduthi ciao haha mathaa-ini ma hwaini makiinuka kuona methondekeire gabara kanini na migogo niguo kumahotithia mihang'o-ini ya ukui. Ngari ndegera ira diversion ni mite twatemire iri tugikiraniria uguo ni undu wa emergency andu a nduthi tugikira ka diversion haria tukaga hwaini thaa ithatu kiinukia mundu kana ukigira mundu Githumu ugakora ikireirwo aya hau orondagoro hau okoti nduthi megukua megukuhura bara ire iganagia na magakua mbeca ciaku ithuĩ wĩra ũcio nĩ tũiganetie tũtikũrutĩrwo wĩra ũcio rĩngĩ. Ndĩ mũndũ wa taxi na niĩ he mũtumia wĩrĩgĩte kuherwo mwana na haha njĩra ngari igithie igikwama ikiremwo ni kwambata murimo uyu na ikiremwo ni gucoka mwena uyu. Nao atumia maugite ciana ciao ni itereire mioyo yao haha guku atumia aritu makiheo ciana bara-ini kumana na wagi wa bara njega. Ni athuri aitu nginya matihotaga kuinuka ni kuherio ni mikora ciana twina ciana irathie cukuru haha ni iranyitwo ikoherio ni arume bataramenyeka ni ariku. Ithuĩ mateta maitu tariu he mwanake wakwiriire haha na ona muhe mutumia wiriga guciarira haha atwaritwo thibitari nduthi ainama haha mutumia ucio akiuma na akigira mwana haha. Arimi nao makiuga makoretwo magitara hathara kuona gutire ngari itikagira kuingira kumakuira magetha ma migunda yao. Na ni hakwa ndi murimi taru ndi na mboga haha mugunda ni ciagite nginya muguri riu ni kuhura irahura taru kwa ira ngari ndingihota guka riu no njetire mundu wa nduthi mundu wa kuria wa 10 wa king'ori na hindi yo handite mboga ta 2,000 ni njagire wa kungurira rigwa kirigwa atiriri thirikari ino iratuteithia naki. Ihoya aria aikari aya ni kuri thirikari nene na thirikari ya kaunti gutigirira daraca ino ni yakwo wega. Gaturu kohoro ni ati Mũingĩ uyu ni ugwikuire mutu na matumbo niguo gutigirira mari na hinya wa gutwarithia wira na mbere. Jamani cia gwibanga ici no nginya tukahabania Guthuka kwa daraca ino ni kugucungiriirie aikari a gituru kuga ciigana ni ciigana kuria mambikite mihang'o ya gwĩthondekera daraca niguo kwagiriria mithiere yao. Ngiribotera Njata TV ndi gituru Kandara guku ni kaunti-ini ya Murang' ni Kanyoro wa Wanjiru.